Thiini wa ituura ria Gachororo mwena wa Juja kaunti-ini ya Kiambu gukirite kieha ruo na kigiriko thutha wa Bamiri imwe kuremwo ni guthika mwiri wa muthuri umwe uria wahurukiire thibitari-ini wa Kenyatta iguru rigie thiiri wa ciringi mirioni 1.2. James Njoroge Muigai atunganire na mutino wake mweri-ini wa kana mwaka uyu hindi iria atemaga miti mwena ucio mutino uria wamutigire na nguraro njuru mwiri-ini. Kurerikana na mutumia wake Jane Wanyika, Njoroge ambire gutangikirwo thibitari-ini munini wa Gachororo na gucoka gutwarwo thibitari-ini wa Thika level 5 mbere ya guthamirio thibitari-ini nene ya Kenyatta kuria aikarire mweri mugima atekweigua agitangikirwo wandi-ini ya ICU. Niturageretie ko mutangikira na kira turari nakio no ihinda ritu ti rina kindu no turamuhoya mutuikiririe. Thutha ucio Njoroge ni acokire kuhuruka na gutiga thiri munene uria family yake tangihota kuriha kuona niwe uraroretwo iguru hari kuhingia mabataro ma family no. Agitariria kigiriko kiria maragerera oro muthenya undu umwe na kugumirwo ni ukia, mwari wake Regina Njeri ni atariirie gikuo kia ithe nikimaringite igutha inene kuona ni worari mwihoko munene kuri family no yao thutha wao kwaga mawira ma kwimathira uboco wa oro muthenya kuma riria king'uki gia COVID-19 kiagumiire bururi. Ratigire biru nene iria tumite tutikanengerwo mwiri wake bado no irathie kiyongagirira kuria moshari uri ithuĩ twĩta family tutingihota kuriha andu itura ni matuteithĩtie koguo turahoya mututeithie uria tungihota kuriha biru. Aria marigainie nyumba nao ni mageretie uria wothe mangihota guteithiriria family no gutungania mbeca ici no ni maremetwo gucikinyaniria kuona aingi ao mehokaga cibarua iria cionekaga rimwe kwa rita. Family no riu ni kaire andu a wendi mwega kumakua tha niguo kuhurukia muthuri uyu na njira ya gitio guku makiuga matire indo megwateire mangiendia niguo kuona mbeca iria ingikinyaniria kuriha thiri uyu. Kwa hisani muhutio ngoro-ini cianyu nigetha mwirutire murugame na family no. Twamuhoya ni andu a wendi mwega kiria Ngai akumuhotithia nakio mutuikiririe. Ungienda gutuma uteithio waku no uhuthire namba ino ya thimu 0712 786 228. Ritwa ni Jane Wanyika.